We're just politics. There's nothing that done. Uthuthuria wigie kandarathi ya ngungo ya matharaita ma kĩmbirarũ nĩ ĩkuruhanĩtie ũrĩa warĩ minista wa mathako bũrũri-inĩ Abithaa Echesa nĩtanyĩtwo kuoya mwerekera mwerũ thutha wa ũmwe wa maabithaa atano a borithi na arĩa marĩ wĩra wa wabici-inĩ ya Ruto mũthenya ũrĩa Echesa na andũ angĩ erĩ kuma nja wa bũrũri mathiĩte wabici-inĩ ĩyo gũkorwo akwĩrĩire gwake mũciĩ mwena wa Imaradaima kaunti-inĩ ya Nairobi. Abithaa ũcio wa borithi erĩkanĩte gũkorwo akuĩte thikũ ĩmwe kana igĩrĩ hĩtũku kumana na ũrĩa mwĩrĩ wake ũkũhanaga kũrĩuma na nguraro ya rithathi yaingĩrĩire mũmero-inĩ wake arĩ kĩonereria aya gũkorwo nĩ kwĩyũraga areyũragire. Abithaa ũcio nĩ ũmwe wa arĩa maratanyĩtwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabithaa Uthuthuria DCI ĩgiĩ ngukumio ya kandarathi ya ngungo nĩ ĩrĩ ũrĩa warĩ minista wa mathako bũrũri-inĩ Abithaa Echesa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte ũrĩrĩ mũnene wa borithi ya Uthuthuria DCI George Kinoti augĩte kwĩrwo makĩria nĩ megũikio ngono kumana na ũthuthuria wĩgiĩ ngukumio ĩno. I can say it's an international organized crime. I mean, parties in Kenya and parties in other countries outside there. No, we are talking about countries like Poland, you have the US, and maybe in the course of more investigations, we are going to discover more. It's a web. And this is not something which has not been, which has been happening to just, to only one, victim. There are several. I can assure you that by tomorrow, the day after tomorrow, we are going to hear another, company which fell victim to these fraudsters. Kinoti ũrĩa ũkwarĩtie hau kabere mwena wa Mombatha augĩte makĩria ma andũ 10 nĩo marĩkĩtie gũthuthurio na ũhoro cararũkũ ũkirie gũtemanio kũrĩ mũingĩ rĩrĩa aruti wĩra maigana ũna wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mahũngĩtwo mahũri igũrũ rĩgiĩ ngukumio ĩno. We have people to a tune of more than 10. Let me say more than 10. Those already we are interviewing, and we intend to interview more and more. You know, investigations develop itself. So we may start with the 10 and we may end up even having that. And what I can say, we are expecting more arrests and actually more revelation. We have only one, but I can assure you there is more. And from the way I can see, more is going to be, the public will know. It's not something, it is a well-entrenched cartel that has not only made people here in Kenya, but even people from outside the country. Girifotara Kameme TV, Jitago Maura, Wagunya.